Ngatho cia mwanya ucio ni Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu. Riu twarikia kuingira thiini wa ikereka ria gatatu na ni tuthiite na mbere na kurora utonga uria maithe maitu matutigeire wa ugi na umenyo, na thiini wa ugi ucio na umenyo ukinyagirio njiarwa na njira ya irera. Na thiini wa irera ici niho turahutia tukuhahutia thiini wa irungo riu riuma mbere twaria uhoro wa ugi ucio wa uhoro wigie wauri, twaria uhoro wa ugi ucio wa uhoro wigie thome na rugito na maundu macio mangi mothe. Kirira giki thiini wa ikereka riu tuma na rio ria keri twiga gikorwo kihokeirwo aria akuru nigetha manengere ciana ciao, na cio wona manengera ciana ciao nacio igakinyeria njiarwa ciao. Na hau niho twaria twiga uhoro wa njano cia njiarwa na uria njiarwa irathimagirwo kirira giki ni maithe mao. Riu ni hari na thina munene muno twinaguo matuko-ini maya, naguo thina ucio uroka ni tondu andu acio mehokeirwo kirira nio marahura kirira. Uguo ni kuga muthuri ucio mukuru wagirire gukorwo niwe wihokeirwo kirira, we niwe muhuri uria munene muno wa kirira. Na wona twarikia kuingira thiini wa micii ugathii ugakora muthuri ucio niwe wihoketwo, niwe witirwo thiini wa uthoni, nowe niwe urera muiritu ucio utari muhiku arehe mwati na harika. We niwe urauga muiritu ucio te muhiku eracirie onake ni aciarirwo. Riu wona waruthiriria ukona ti theru haha ni haria maithe maitu matwirire ati riu ni cirikitie guthua ndongoria, na ciana thua ndongoria itikinyagira ria. Riu ndi gitina-ini kia muriricua, na gikuyu kiugaga ati muriricua urithiari. Uguo ni kuga o uguo ndigiceirio ni miti miega muno haha. Ngona hau hena muriricua, hau hena muthakwa mweru, haria ndiraruthiriria ngona mukawa, ino ni mitarakwa. Na ndaikia maitho ngona kiriti gia kimerera ngamenya gutire nganja. Ndaikia ritho haha uguo ngona mukenia, ona ndehugura niguo uyu ndiranyita uguo na guoko guku gwakwa. Riu agikorwo ni ndirahota gukurana maundu mau, athuri acio akuru ona mangikaga gutuhe kirira, tungigathie gitina-ini kia miti ino twenje miri yayo uguo tumirie, turie matunda mayo, kirira no muhaka gigatutheruka ni tondu ithuĩ twi njiarwa cia Ngai na gutire hindi turiura. Riu ni kuri na kirira kingi kiraheanwo gia kuga ati wona gwatwarwo ongo ni ruracio ukaigua kwerwo guku gwitu tutiracagia mori, guku gwitu tutinyuagwo njohi, guku gwitu gutiracagio onaki, thie urehe kiria wina kio ngurathime. Riu wona wathikiriria kirira kiu uguo kamenya hau niho njiarwa irathukira, tondu Mugiku kimerera-ini giake aracagia mburi na ng'ombe mbere ya riria mbeca ciokite. Gutire mundu ungiatwarire ng'ombe erwo guku gwitu gutihuthagirwo ng'ombe, ni tondu ng'ombe ni mburi 10 kana 12 kana mburi 5 kana mburi 3 kuringana na uria ng'ombe we kihana. Agikorwo ni ndegwa hakure iyo ina mburi 5, agikorwo ti hakure ina 3, agikorwo ni mori ngariana iria twitaga mitama, ugakiona mutama ucio wina ng'ombe wina mburi 10, ongo ni ng'ombe ngima ina mburi 12. Riu wona waruthiriria ugacoka ukaigua mundu akiuga ati thiini wa uthoni ucio nduri ng'ombe, ukarigwo ni uthoni uriku wi mburi utari ng'ombe na ng'ombe niyo mburi. Riu koguo andu acio makoretwo makiuga ati thiini wa guku gwitu tutiracagia ng'ombe, then na ni wakuru ni wakuririru. Uhoro ucio uratuonia ati ti theru ni ithuite ndongoria, tondu muthuri ucio niwe ungirera njiarwa ati gutire ngurani ya mburi na ng'ombe, tondu ng'ombe ni mburi ciohithanitio. Riu ni turi na thina wa kindu gitagwo ureithio, o ta uria twina na ureithio niguo witagwo na Gikuyu urimutho, o ta uria twina thina wa umatho. Uguo ni kuga ungitwarira mundu mburi 10 ndangiona gwa gucirithia, na koguo mundu Ngai agatuhe ugi ati ucokaniririe mburi, unginyita ucokaniririe mburi 10 ucitue kamori, unengerane imuoyo, kau nige kuhota gutwirika thara hau na gakure. Koguo wona waruthiriria ukona ona mbeu iria nyinyi niyo ina ugi muingi muno, tondu ni ramenya ndatwara mori ino ri ni ndatwara mburi 10, na mori iyo ni kurianga thiku cigana ona icoke yendio kana ihingie bata ungi kana iciarane. Na nikio maithe maitu matwiraga ati ng'ombe irituraga mucii kurituka ni gutonga. Riu wona ndaruthiriria kirira kiu uguo ngona ati kurendwo uhoro wigie kirira uhurwo,
na wona mundu aiguika ni araria kirira kia muthemba muna gikoneka we arongoreirie undu muna. Undu ucio ungi wina thina muingi muno ni uhoro wigie magongona, ati guku gwitu tutirutaga magongona. Uthoni wa Mugikuyu ugaitwo ati ni uri mburi cia mirongo, mburi icio cia mirongo nikio twekira morio na twekira ndegwa iyo hau. Ni uri ndia, ndia iyo ni ya muhiriga ikoragwo ina indo cia mugunda nicio twitaga ikwa, ngwaci, nikio twina igwa, indo icio cia mugunda nigetha ikuhe kirathimo gia tiri. Ni hari na indo cia mahiu cia guthinjwo nicio ndegwa, ni kuri na thenge, ni kuri na ngoima. Indo icio ciothe ciagire kurio ni muhiriga. Hindi yo kuona muiritu akirirwo marigu ukamenya he uria urarongorerio hau hindi ya marigu mau marario. Kumanagia na hau ni turi na kindu gitagwo gitumbi kana njohi, iyo ni ya muhiriga. Koguo nao wona twarega kuhe muhiriga njohi iyo ri twahuana ta twatunya muhiriga indo ciao. Riu nigetha tucoka tuingira indo iria twitaga cia maruta nigetha ikorwo ciina ugendi, mburi cia ugendi, hena mburi cia uihwa ni iria cia mama, hena indo cia muthuri, he indo cia mutumia, he indo cia migambo. Uguo uthoni ucio hindi iria gwatuika gutire magongona ri, uguo ni kuuga gutari magongona. Ogo ni ngoima cia muhiriga na gutire magongona, uguo ni undu umwe na kuuga ati indo icio tondu riu ni cia muhiriga na gutire magongona, ngoima icio na ciuma 5, we wi muthuri uneo ngoima icio cie ciothe. Wona wanengerwo mbeca na ngoima imwe utarirwo 10,000 ri unengerwo 50,000 wikire, nawe ugatunya muhiriga tondu ni urarega magongona. Nawe ugeciria wona watwara 5,000 tondu ni gicunji gia 10 kia 50,000 gutire mango megukurumirira. Kumanagia na hau andu aku othe magatura na thina. Uguo andu aria tukwihokeire, andu aria makubatie gukorwo makiuga ihi riu tondu thiini wa uthoni uyu wothe ri tutingirehe indo ciothe ciuke cia thakame na tondu tuthie gwa kurithia. No o uguo no uguo tutangirehe indo ciothe ciuke cie mbeca tondu nacio njiarwa citu ni ikabatara indo icio. Koguo na tukiendaga mbeca riu hau niho hena thina ungi munene muno. Kumanagia na hau ni hari na thina ungi munene na mwandanduku makiria ya uguo. Uroka hindi iria muthuri niwe mukuririru, niwe uretwo guka. Thiini wa Gikuyu ni kuri indo iria mundu atendagia. Mundu ndendagia muka, mundu ndendagia nguo yake, na mundu ndendagia mbeu. Uguo ni kuuga turutiririe he mbeu ati ndungithii ukome na mundu wanja umuciarithia kurihe tondu ni wamwenderia mbeu iyo. Na riu tukinyite handu tugatuika tutire na thoni na tutire na guoya, riu ukanjiriria kuigua mundu ni ekwenderio mbeu na nigetha aciare na uria guciara nake ona ni bicara onio ya mbeu iyo ikirwo thiini wake aciare na mbeu. Kumanagia na hau riu tukiaria uhoro wa kwendia kiria turauga nguo ya mwiri, te mundu ni ekuruta nguo yake ya mwiri na ndatuithanitio nayo akamiendia. Riu ona arikia kwendia nguo iyo yake ya mwiri ni endia kigongona giake, na koguo riu ahuana ta we mwenyewe tari mukanyita anengerana. Riu undu uria ungi twagirwo gukorwo tugikurana haha niho ha gwenda kumurika na maitho meri ni uhoro wa kindu gitagwo cucu na guka. Muiritu wakwa ngimwendia ndimutuite Wambui, ucio ni maitu, na koguo baba angikorwo hau Wambui akiendio ni mukarendia. Na twauga thiini wa Gikuyu mundu kuri indo iria itendagio na mundu ndendagia muka. Uguo ni kuuga muthuri o wothe uretwo guka thiini wa giikaro ni muiritu uria urendio ndagirwo gukwe giikaro kiu, agirwo gukorwo ari nja ya giikaro kiu. Mundu endagia nyina na ndendagia muka. Uguo haha ni tugonyorete muno na utongo wa maithe maitu wa ugi no menyo tukawagithia kiene ni tondu andu acia akuru ni urathii ugakora muthuri ni mukuru, mundu uria uroka haha ati niwe urendio muiritu atuitwo mutumia wa muthuri uria uraria. Uguo muthuri ucio uraria arendia muka, nake muiritu uyu urendio cuwe uria atuitwo aikarite thiini wa giikaro giki, ona niwe kuria na kwerwo gukurutwo soda mathanduku meri, akang'urika na akarugia kanua akauga meri maiganeu. Uguo ni kuga niwe ureyendia. Mundu uria ureyendia tuga ni umaraya arahura. Koguo nake mundu urendia muka akoragwo ni ucangiria ri naguo tondu mundu endagia muka nigetha muka areherwo kiria thugurirwo akahuana niwe arendia. Uguo njitikiria ihuthira ruthiomi ruu nigetha mutaukwo, no thiini wa giikaro giothe ni ndamuthaitha muno ndinyihitie ta thanda ya ugimbi.
muthuri ndagacoke guikara thi thiini wa giikaro kirendia muiretu uramwita shushu guka, nake mutumia ndagacoke guikara thi thiini wa giikaro kina muiretu uria atuitwo kana ciana iramwita shushu, tondu we niwe ureyendia na ndarikia kumutaurira kuga mundu ni areyendia ni kuga atia. Riu nginya hindi ria ithe witu egutuhe kanya kangi nigetha tuthie thiini wa ikereka ria kana, munjitikirie tutirihere kirira kiu hau, na ni tondu wa itumi itiganite tutikuhota guthie ikereka ria kana ndagika-ini ino, no muthenya ungi ni tuguka nigetha tuthie na mbere na tukinyukie maundu ta uria matarie, na ni ngatho cia mwanya ni tondu wa gitumi kiu, na ni ngatho.